Thai Sathia Ngai Thai. Thai Sathia Ngai Thai. Nĩ magana ma andũ kuma ng'ongo itiganĩte hakuhĩ na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga magĩthaitha Ngai. Aingĩ ao mekĩrĩte nguo cia rũri rũmwe na o mũndũ arĩ hake akĩaria na mwene nyaga. Marĩ ikundi mũgwanja mathiũrũrũkĩirie kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga magĩtio ũteithio kuma na igũrũ. Ani wathamaki aku arocio. Ani ũtungata ciaku cia rũcio. Itanya rĩa mahoya macio nĩ gũthaitha Ngai bũrũri wa Kenya ũgĩe na thayũ makĩria hĩndĩ ĩno tũrorete gĩthurano-inĩ kĩnene. Irĩma-inĩ kũrĩa kũrĩ igũrũ nĩkuo gwategeirwo nĩ maithe maitũ Ngai. Tũkĩte haha nĩguo twarie na Ngai tũmwĩre thakame ĩmenye ĩgaitĩka mbere ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano kĩrĩa tũrorete. Tũkĩte kũhoera bũrũri ũyũ, tũkĩte kũhoya bũrũri ũyũ ũkorwo na thayũ. Atabania a mahoya macio kũrĩa no warũgamĩrĩria nyũmba ya maũndũ ma monanio nyũmba-inĩ ya Gĩkũyũ na Mũmbi, Professor Samuel Kamitha na Ruthen Keseni maugĩte nĩ ũndũ wa bata Kenya othe kũnyitana na kũhoya, kuona rĩrĩa bara yaumire hutagia Mũkenya no ti mũndũ wa kabira ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Hivi leo tumekuja maana tunamuomba Mungu atupe amani kwa hii nchi. Hivi hapa ukituona tumechanganyika, sisi wote ni watu ya lugha tofauti, ni watu kutoka eneo mbalimbali na ni watu wa dini tofauti. Tũkĩte kũhoya bũrũri ũyũ ũkorwo na thayũ mbere ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano. Tondũ bara arĩkia gũka andũ arĩa hũraga nĩ andũ a bũrũri na andũ acio a bũrũri nĩo bũrũri na makuĩte bũrũri ndũrĩ ho. Mahoya macio matabanagio mweri 27 mwaka o mwaka. Na mahoya maya kũmathiĩ ũguo tũrathiĩ twambĩrĩirie mwaka wa 2008. No mahoya ma mwaka ũyũ nĩ tofauti hanini harĩ kĩrĩa gĩtũrehete kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ mahoya macio nĩ megũkinya na bũrũri nĩ ũgũikara na thayũ. Aya andũ nĩ worehete mahingie ũrathi. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Ici nĩ ciana